Arutwa ya mubango-ini wa Somesha Comrade agitongoria mihang'o ino muthe murugamiriri munene wa university no Professor Miridungu augite ni mahotete kurihira arutwo 127 aria magirati itiganirie mathomo mao. Mubango uyu ugikinyanirio ni arutwo na thukuru uyu kuria marutaga o kiria kinini mundu ari nakio. Wainaine wakiarie ena ndetweno makiria. Ni hindi ya mihang'o ya gucangithia kigina gia guteithiriria kurihira bithi arutwo aria maremereirwo thukuru-ini wa Kirinyaga University. Mihang'o ino igitongorio ni murugamiri munene thukuru-ini uyu Professor Miridungu unyitaniri na arutwo mubango-ini wa Somesha Comrade. Kuringana na Professor Ndungu na banene ya arutwo makoretwo magitiganiria mathomo mao kumana na wagi wa bithi, kuona kaingi aciari makoretwo makihinyaniria kuriha mwaka wa mbere indi mbeca igacoka kwaga. Kuri arutwo maraingira first year agathoma ringi semester imwe akoya academic leave kana rutha rwa githomo ni undu wa marihi, kana agathoma mwaka umwe agithi mwaka wa keri nyingi akoya rutha. Ukona riu andu acio kaingi ukoraga ni oya rutha no ndakahota gucoka tondu mathina maria agitigire mucii kaingi matiko magicenjetie. Professor Ndungu augite gatagati ka arutwo aya ni aria ogi na magikorwo mari uguni munene kuri bururi, na nikio monire ari wega guthundura mubango uyu na kwa ihinda riri arutwo 127 ni magunikite na kurihirwo bithi na kuheo irio. Mbeca iria tukuoya muthenya wa umuthi kana kihinda kiu turekire campaign iyo cikuingira bursary scheme ya university. Riu kwi mweri wa 3 niguo riu committee ya bursary ikwanjia riu guchambua nigetha riu tuone aria maguteithika na kigina kiu. Reverend Alan Maina niwe murugamiriri wa arutwo university-ini ino augite ni undu wa giconoko na ruo kuona murutwo agitiganiria mathomo make kumana na wagi wa bithi, no giiko giki kia arutani na arutwo ni undu wa gutugirio. Hopefully with this kind of an initiative netureciria nitukuhota guteithia all our candidates that join the university ya Kirinyaga guthoma na kurikia, na koguo no turia andu matu support na we have a pay bill 7,065. No ikie whatever you have from wherever you are na neguthie into the account ya thukuru. Mwena-ini wa arutwo matongoretio ni mutongoria wa Karanja nio mambiriirie mubango uyu akiuga kuri na mathina maingi maria magomagira arutwo kuona kigina kia HELB kiria makoragwo mehokete ni gikoretwo gigicererwo, no kuhitukira mubango uyu ni monetio uguni munene. Kaingi ni ukoraga ka HELB ni gacererwo na niko arutwo aingi makoragwo mehokete, na riu ka HELB gaka gacererwo na niko wihokete kuria school fees nako riu gakora ni guthukanire. Tondu ni gukunyithia nginya crime thiini wa society, tondu andu mathoma ni bahotaga kwirugamirira tondu ni kugia wira, no mwana angituika na atinuka kithomo giake. Kindu giake rikiria cirigi ni kunywa drugs nigetha age pressure cia kuona andu aria marathoma na moni marathi mbere na mathomo. Mubango-ini wa gutigirira ati gutire murutwo waga guthie na mbere na mathomo make kumana na wagi wa bithi, thukuru wa Kirinyaga University ukoretwo ugitabania giiko kia mwanya ya gucangithia mbeca cia guthomithia arutwo aria maremereirwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa University wa Kirinyaga, Gitago Wainaina wakiarie. Na tukimurika riboti ingi, arimi a macani matongoretio ni directors ao othe 60 na amemba a KTDA eri kuma Murang'a ni metikiranirie ati ni megutiga kwendagia macani mao kuri ruhonge rwa KTDA angikorwo ruhonge ruru rutigwitikiria kana rutigwitikira kuhingia maundu maria arimi maiguithanirie gukorwo makimahinyiriria kurumirira watho mweru wa macani uria wahitukirio ni thirikari iria irariho. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi niwe wina ndeto ino makiria. Thutha wa thirikari kugathika mawatho meru megie ukuria na wendia wa macani bururi-ini mwaka muthiru, ni hageire na uiguano ati no muhaka arimi magwe njong'o na ruhonge rwa wendia wa cai KTDA niguo mataririe mamwe ma mawatho maria mamahinyagiriria ruhonge-ini ruru. Micemanio kirundo igitabanio iganda-ini 10 cia guthia macani kaunti-ini ya Murang'a, kuri arimi magwetire maundu mamwe ta guthuragirwo company secretary ni KTDA, ithurano cia directors gwikagwo na muigana wa shares cia murimi handu ha o murimi kura imwe,
na mangĩ maingĩ megiĩ ũramati wa ithĩi cia macani. Ngirimiti ĩrĩa yarĩ ho nĩ yahete mahinya mothe the managing agent who for now has been KTDA. Now maraiga atĩrĩrĩ, this is a time we look the services iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ho iria mũrĩmi kana directors matangĩhota, iria technical na iria itarĩ technical igĩrutĩrwo thĩinĩ wa factory. In this way, ngirimiti ĩno nĩ yũkĩte na ngo ya separate between the shared services tondũ KTDA ĩyũnĩtwo nĩ mũrĩmi wa cai. So there are the shared services, then there are the technical services iria no nginya technical people manjoka gũthĩa cai, na nĩ iria technical tũra-classify nĩ rĩrĩ: kũrora mĩgũnda itũ, cai ũtuo wega na ũthiĩ factory ũthĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ directors aya othe kĩgomano kũrĩa mamũkĩrire mawoni kuma kũrĩ consultant marahete wĩra ũcio wa kũngania mawoni arĩmi. Aikarĩri gĩtĩ a board ya KTDA Chege Kĩrũndĩ na Mwangi wa Gĩthĩnji makĩaria cararũkũ. Thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno KTDA nĩ yakinyire handũ ĩkĩhana tarĩ o nyene macani, no ndĩkoragwo nĩ icani ona rĩmwe, macani ma mũkũria. Rĩu tũrenda gũcokeria hinya wothe wa mũkũria thĩinĩ wa agreement ĩno. Agreement ĩno nĩ ĩrorete ũhoro wa mbeca cia mũkũria, na ĩkarora mahũthĩro ma KTDA na mahũthĩro ma factory. Maugĩte ũndũ ũyũ nĩguo ratigarĩte harĩ kũhingia mogarũrũku marĩa merĩga gwĩkwo nĩ thirikari, na kũngĩkinya atĩ KTDA nĩ kũregana na mawoni ma arĩmi, hatirĩ ũndũ ta nganja arĩmi nĩ magwetha njĩra ingĩ cia kwendagia macani mao. Tũkũria KTDA mathikĩrĩrie ũrĩa arĩmi marenda kũranĩrwo macani mao na matige kũrũa na ũrĩa arĩmi marenda, tondũ nĩo ene cio, koguo maheo wĩyathi ũrĩa cai wao marenda marorerwo. No maugĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkuongerera kĩgĩna kĩa mbeca iria cikinyagĩra mũrĩmi wa macani, kuona cartels na brokers cia macani nĩ cieheretio nĩ mendekithia maya. Gũkũ Chege Kĩrũndĩ akiuga kaunti ya Mũrang'a ĩika nĩ ĩregwatĩire ciringi birioni 15 kumana na ũrĩmi wa macani mwaka mũthiru. Na thutha wa directors aya kwamũkĩra mawoni marĩa maheanĩtwo nĩ mũrĩmi wa macani kuma kaunti ya Mũrang'a, nĩ mwĩhoko wao atĩ rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA nĩ rũgũkorwo rũkĩhingia wendi wa mũrĩmi wa macani. Wakĩigua Kamũhwo Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma metu nĩ Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ. Ndũkehe Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria kĩria ngiri ta cashback nĩgetha wendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Nilishinda 1 million ya loto hii Valentine's na wakaniongezea milioni nyingine juu na ikakuwa double.
tunaona uko na bibi wawili. Utapatia mgani pesa? Unajua sikuwa nimewaambia nimeshinda hii milioni. Wao nataka kunivuta patia huyu 100,000. Alafu huyu mwingine pia ndampatia 100,000. Leo afanyie shopping. Nimefurahi. Kana kula sukuma na cabbage. Unajua saa hiyo nimefurahi sana. Yeah. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ihi woni wegi umemerekia wa Kameme. Tuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Riu reke turike thiini wa mbitika iharo-ini na ikereka ria 44 ria mahenya mathi ma gutua ngongo rikahanika rucio mucii-ini wa Bathurst bururi-ini wa Australia, na ung'ethaniri munene ni utanyitwo kuma kuri ateng'eri a guku bururi-ini making'ethanira na ateng'eri a mabururi turigainie ta ma Uganda oro hamwe na Ethiopia. Turia mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyokabi aratariria. On your marks. Timu ya Kenya ihenye-ini rigakorwo getha kuyukia ngoga ya timu njega thutha wa Uganda kuhotana mwaka wa 2019 mwena wa arume, guku Ethiopia ikihota mwena wa airitu.